ndakugeithia kuraguo othe ukikorwo gitwirorera mwiroreri wa tabarira ya githima kia moyo ritwa riaku njitagwo Martin wa Janeti na ndoka haha uguo nigetha ngumiririe na nguhe mwihoko ati nigutoragwo na niguikaragwo wega ithe ni maria mothe ukikorwo ukigerera ngai witu niokaga ithe kana wina murimu uraguthinia ithe kana wina maundu uragerera ngai niakuhotanagira tondu etagwo muhotani na mutorania Eka guide vini watafara ino ya githima kia moyo ni ndehaga maundu maingi muno ngarehe ahunjia makari ciugo cia Ngai na ni maragia uhoro wa mundu kihumo giake uhoro wa kigongona giake uhoro wa muturire wake uhoro wa muthingi wake uhoro wa miri ya kwanyu ya meikarire maundu mothe tafara ino ya githima kia moyo ndanaria na ngwiraga maundu mangi twaragiriria haha uguo maundu mamwe ni makoragwo o mari okuo o mari okuo o mari okuo na muthenya wa muthi ni watafaria githima kia mono ya mwanya muno ngirehe arugano rwa mucii ngoretwo ngibuatirira na mucii ndanakorwo kuo ihinda inene aria manakorwo magibuata githima kia moyo mbica iria mekuona cia mucii uyu ni monete andu aya matiganite amwe matiganite aria monire tabarira ya githima kia moyo kia mbere ngika mucii wi kundu gwitagwo kwa maiko itura ritagwo ria kwa maiko niguo kwa maiko mucii wa andu meitaga wando tono ya kwa wando tono yes na tabarira ya mbere ngimika na ndamika andu aingi makithikiriria story ya mucii uyu ni tondu mwanake uria ucioete mucii uyu ari na ugima mwega wa mwiri erutagira wira o ta uria we urutaga waku athiaga na maguru o ta uria we uthiaga ari na moko mega o ta uria we na moko mega ona ni ari na mwiri mwega o ta uria na we na mwiri mwega no ugikinya muthenya umwe wa mithenya agikora mwiri wake ni waga hinya ciiga ciake ni ciambiria kwaga hinya ciiga ciake ni ciambiria gukorwo akorwo ni maguru ndangithii agituika wa gwitwo ati ena mawathe matangituma okire athia keethere agituika wa kurwara murimu wa gukorwo ati mwiri wake nduri na hinya na nduri ni atia na ndangikira undu na ndangiyumagarira na murimu ucio ugagiethogagietho ukiaga na ukiaga ndawa na gugituika hatiri undu ungi no waikaririe uguo egwitwo Simon na twinake ha muthenya wa umuthi murimu wa ucio ugicoka ukinyitana ningi ukinyita wa keri wa mucii uyu nake ri ni muhiriga wa Sara ni muiritu mwega muiritu erutagira wira wake muiritu athia kundu mundu arutaga wira wakwa wa maundu matiganite mundu erugamitie na maundu make o we ningi murimu wa ucio ri ukimunyita ugituika atiriri ndangiukira haria ari no wanyitanirwo ni waigiriirwo gitanda no wathire na hurichia na ni murimu atangihota kuruta wira waguo oige atiriri nii ndarwarire ni u kana ndekio na historia yao ni ikoragwo ibane muno tondu iguaga nii ni kugwa ndagwire ngikora ndigukira ringi ucio ni mundu wa keri muhiriga wa Sara wa gatatu nake ari o haha o wa mucii uyu agikorwo nake uyu ngai ni amugiteire we mwenyewe ndakoretwo ati ndangiukira ndangithii no bado warora mwiri wake ugakorwo naguo ni urathii na murimu utiganite o ta uria wambiriirie mburatha yake na wakeri ugakora atiriri nake ri ni arambiriria kugonyoka guoko ni arambiriria kugonyoka mugongo yani murimu ta ucio ugakorwo ati niguo ugemeire ciana ici na ngai ni mwega ni tondu he mwiritu ungi ngai ahonokete thiini wa mucii na nikio tukite muthenya wa umuthi nigetha uthikiririe ni kuri ngai wikaga manene maria matangihotekeka ni mundu ati we uria ngai uigite ni ugutura ona thu cingigukirira atia gutiri ungigutoria uguo gwanyu no gukorwo kwina murimu na murimu ucio ndungigutoria ni tondu ngai witu ni ahotaga maundu mothe uguo ni gukite ndungata cia ngai guku na ikahoya na ugakorwo kwina umwe ugitiritwo ni ngai ndari handu we mugi ena ugima mwega wa mwiri ucio ni roho mwega kana ni uhoro mwega wa kwira mwathani ni wega uguo kwenda tuthikiriri ugoro wa mucii wi haha witagwo mucii wa wando tono ciana cia mucii uyu aciari ake ni mahurukire eri gutiri muciari wa mutumia na gutiri muciari wa muthuri uguo ciana ici ni cia ndigwa kana ciana ici cia ngoriai itiri na arori na ni waigua aya matingiethera matingiumaga matingiikatia
Udo que va a querer tuve moda inuega ni todo. Ya de que esta farita ya bere. Ni que un abdomen mor ni dura cuajana la musiuria bere. Matia en la cañobada la co. Matia en la hawi caravega. Aquí hay un media dua ver de muega. Magioca de no a musiuyo. Pero solo quería fado muer. Voy toda la ley de wakro de tu aquí. Ujía muno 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 muno. Ewe to Father Peter. Muigai. Peter Muigai. Modulio shio. Ah, Father Peter Muigai hari ori gaya kura di magene vila maga waru tire kobalize ado ado aito la lere na magiaka moshio yo o hamo na tafari agi di makia moyo oke yumiri atumia magita ya mege kudi o nao magi uka makia yoma na moshio yo lugu gero na moshio ni waihiga na moshio ni moega na ni moshie ado aya makara wo magi hikara hadu hega lugu to miki ajo kia diri siyana si tiu maga haha si karaga haha noi hiro gya koya no ihuiro gya kunywa na ingiheo ni wewe ihau uguo na ni kuria andu menyitanaga ona ni kuria andu manyitanire makiwa ni mariuga magana mucio uyu no tukumacokeria ngatho tukumagweta guo na ritwa tuge ni thank you ona we ni kwenda ukorwo ukitema itemi thiini wa mucio uyu ugikorwo wina siringi ciaku ikumi magana meri magana matatu magana mana tondu waigua mucio uyu ciana ici ni uguciona citiumaga guku itindaga guku na ni uguthikiriria rugano na pebi na beria oguike kiria ngai eguteithie to muthire ra turugame na andu aya nigetha andu aya makona ya kuria andu aya makona gikuo ya kwakuwa kwihumba hena mwiritu ihara ni ukumuona uyo atinda ahurukite gitandaini uyu ni kuoyo yaguo uyu no athambirio uyu no areheirwo gathabuni athambio wega ekwatia na we ni we ugiroma na mucio uge ati ni ngutuika partner umwe wa kurugama na mucio wathikiria rugano rwake nigetha twambiririe rugano rwa mucio na Simon ri brother ri ke nguhe namba ya thimu iria ugwikie kiria ngai uguteithia tondu muthe riria turugame na family ino na kiria ngai uguteithia ni muwi uria uikarite thiini wa bururi witu wa Kenya we wija ya bururi kwi andu mendete guteithia kwi andu megutana ni ngoro ya guteithia ni ndugaga ni ndi tamati ni wanjanete ta uria githima kia muoyo ni ndugaga ni ndukaga ngeteithia asa na nikio itaheanaga namba ciakwa ni ndiheanaga namba ciakwa heanaga namba cia mucio uyu nigetha mundu ubatara kuria kiuria mundu ubatara kuhura thimu akahura riu hena namba iria tugukorwo tukihuthira either ni kuhura kana ni kuhe information yothe kana ni gwikia ciringi ya biga mikumi ugame na mucio uyu namba iyo ugukorwo ukihuthira ni 0748 4696 91 ni ngumicokera 0748 4696 91 weti uri twari ya mpesa ukwandika Teresa Mukuhi Dotono na nitu ko tukimenya ni weo thini wa tafari ni ya githima kia mo datari yo guo nigetha ukorwo ya wea na ukorwo kimenya Martin wa Janet omothe ni ati arenda thini wa tafari ni no ya githima kia moyo Simon we mwega ni mwega kaino wa wikaretie onjikaretie na thayo amen ndaka na gukora na no nyende ugeithie eroreria ria metago eroria githima kia moyo na Simon ukoretwo kidumira uhoro wa Ngai na njira nene muno nikio ndakora wikae na Bibilia tondu no gutuhe ciugo cia Ngai ucoke oguo ndera mwiroreri ati we wari mugima we ni umagaragira na thaa ici ndungiumagara ukorwo kimwe ciugo ta icio karibu mathani ya goco amen githima kia moyo ni etagwo Simon Zerwanda tondu na guko ndikuo mucii ndari mugima ni ndathiaga kondu na kondu no twendi cigicitini nä kågo ndara mä gona gå thiä nginya å mothe rä u ndä hotaga gå thiä njä karagä ra cigå kea rä u no ngå mä rä rie ngwä re wä na hinya wa mwerä å tä ra ngai wä ra na ngai ndarä na itherå nä andå må rutiga wä ra wagagå na å kabåri gå tirä å ndå ngä mathani a gocwo rä u niä etagwo rå thi rå thi nä we å njokete å nä we wa kerä ino wa keri na kio no wa jiko no wa tatu ora na ke ni teresa teresa no wa kana ni wa kana leo to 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 ka to ka no go inga ya murathi ni amen ni ha dora to ko ta so me to go do ma ni wa wa isa ya pote tu ni ni ka to si we ni aya o ma ve ga Simon toma ngena ndu mire ikinye ikinye wega ti na ihenya ona ninge ni getha uhingurage maitho maria matumumu na wa ndu aria mohetwo
Umarutage umakio hoine. Ukamaruta kio hoine. Onaria. Onaria ma maikara maikarete du mainere. Umarutage koro koro ine. Wow. Ona ninge nge jeho na niene nge Jehova. Eu nere ore to ari akwa. Yes. Nago di wakwa. Wa ore je kre ore. Nge te kira kwa oge. Ona kana nge te kira. Mwiyana no e agwa so hiyo. Ehe oro wa zoro wakwa. Atirere. Ma odu marea. Ma raza kwa tene. Na mwa ne keta maka hingyo. Na reu. Nama odu maero. Gumburanera. Na nengo mwe ohoro wa mo. Obere. Matana intaka goka. Maka ni agwa so. Amen. Eo nendo meri angali. Wow. Thank you, Simon. Yeah. Nendo meri lije gogo. Nego. Na gukoragwo uyu mundu wendete Ngai uria kuhana uria guikarite ukoragwo uri o Ngai no nyende utaririe andu umere wari na ugima mwega wa mwiri na ni warutaga wira no mere warutaga wira uriku na gwathiri ati ugikora ndukuma hurichaini mwiri waku ni ukwambia guikara wina ugonyoku wa mwiri tungirora na haha mugongo ni ukoragwo wi mugonyoku kaundu kahana uguo no tutaririe gitumi rĩu noguo no maundu ma Ngai tondu ndiendaga kwa handu kana kĩ kana kĩ no gwĩkora ndekorire no mami no we haha mbica-inĩ ĩno nake agĩũka kũhurũka nĩ akinyire handu agĩikarĩra wheelchair nĩambire kũhurũka gũikarĩra wheelchair ihinda inene mũno rĩu maundu ma Ngai tũthiĩ tũtwarana na moguo pole pole nĩguo mũndũ wĩna hinya nĩwe tũrenda mũno arutĩra Ngai wĩra enda ateithie mũndũ ũteithie mũndũ no nĩ kwa njĩra nyingĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩ Simon waikarĩire hurunjĩra atĩa nĩ gũthiĩ wathiaga na magũrũ ũguo ũgĩkora nĩ waikarĩire hurunjĩra imijitĩrĩ kana gwathiire atĩa waiguire atĩa mwĩrĩ no gũkoma ndakomire rũcinĩ ngĩra mũno gwakĩra o ũguo mwĩrĩ ũkĩrĩa magũkĩra magũthiĩ mĩthigo waritũ na hatirĩ kũrara warwarĩ hatirĩ kũrara warwarĩ no ndũtũraga ona thaa ndũtũragwo handũ hatirĩ mũrimũ ũrĩ waigua atĩ wa ũgũtura atĩ ũndũ ũngĩ thibitarĩ aca okay rĩrĩ rĩngĩ ũgĩkora ĩgĩkora ndarĩ mũno gũthiĩ na ndwarĩ handũ mũgonyoku handũ aca na gwakinyĩre atĩ guoko gũgĩtuĩka nĩ gũkũgonyoka rĩu no kana ta gũtarĩ no maũndũ mau gwĩkora maũndũ ma Ngai okay sawa thank you ũyũ wĩtagwo Simon nĩ we mwana kana mũkũ warutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa mĩako okay ũguo wĩ mũndũ ũrarutagĩra wĩra mwega ũtanakinya wa mĩako he ũkũngĩ wekaga nĩheanio ma jova yava mataro waminiire ĩgĩakwo ndacitokiba nĩndamũrutagĩra indo na manangĩra magathi gwaka na ndwarĩ na gathĩna ona kanini ndĩ na gathĩna ona kanini okay gwĩciria nyendaga kũrehe maũta maya ũgakĩthikagĩrĩra na matũ maku nĩgetha ũgagĩkoragwo nĩ mũndũ ũrerewa nĩ atĩa Martin wa Janet oigaga twĩna Wanjiku nake Wanjiku nĩwe wakaigana nĩ wagatatũ Wanjiku rĩrĩ nĩ ũhotaga gũtũhe rũgano wega ta twĩre rĩtwa rĩaku tũgeithie no twĩre gwathiria atĩa thĩinĩ wa mũciĩ wanyu amarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wanjiku wa Ndatono nĩ niĩ wa gatatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa gĩthima kĩa muoyo we ũratwĩrorera ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana wĩ nja ya bũrũri nĩ ndamũgeithia tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ mũciĩ ũyũ witũ nĩ kwagĩire na ndwari ĩtamenyekaga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ rĩu gũgĩkinya mũndũ ndarahota kwĩrũgamia ndarahota gwĩtwara ũgathiĩ ũguo moko nĩmo macio ndũrahota nginya kuoya kĩndũ ũguo woe na igũrũ rĩu
tutimenya wega niki giathire na mbere no ngai akiri ona hinya tondu ona turi o uguo tutire twaga kindu gia kuria ni hari andu a wendi mwega arĩa meyumĩririe kũgerera gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa muoyo na rĩu ngenda kuga nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa mbere no ũkorwo na kĩndũ gĩaku tũikĩrĩrie nakĩo tondũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũkoragwo na mawĩra maritũ mũno okorwo nĩ ndwari ta ici nĩmabataraga Simon na Ruthi nĩmabataraga ndawa nĩmabataraga nginya kuona ndagĩtarĩ na matingĩthiĩ na nduthi rĩu no wethire taxi ũkarĩha Ruthu nake gwakinyĩrĩria atĩ agĩtuĩka nĩ egũikara thĩ hurucia-inĩ ĩrĩa aikarĩte wakinyĩrĩire mũndũ athiaga o ũguo kahora kahora ũgakora rĩmwe na nĩ wagũa wacaria kĩndũ kĩrĩa gĩa kũgũithia ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩa kũgũithia mũno rĩu wokĩra wathiĩ na mbere ũkaigua rĩu nona rĩu wagũa ũkaigua he mwĩrĩ nĩ wacenjia kaũndũ kangĩ gatoima ho rĩu thĩna ũcio ũgathiĩ ũtambĩte ũtambĩte ona wathiĩ thibitarĩ watuĩka ũkaheo pain killer ũkainũka wa aya kũcia nĩ wakĩigua na no nyende rĩu no we ndũgĩkoragwo na thĩna mũnene ta Simon niĩ ndikoragwo na thĩna mũnene tondũ ona nĩ hotaga kũmarugĩra kũmahorera nguo tũmaũndũ ta tũu twa mũciĩ no ndingĩruta wĩra mũritũ rĩu we thĩna waku naguo nĩ no ta wa Simon thĩna wakwa ndingĩmenya ndingĩhota kuga nĩ ta wa Simon tondũ no nĩ taguo tondũ rĩu okorwo nĩ ta moko gĩthemba no kĩu moko mũndũ aiguaga guoko kũritũhĩte ndũngĩhota kuoya guoko igũrũ ta ũrĩa no we ngai nĩ agĩkũgitĩrĩte mũrĩ a njĩrĩga haha rĩ ngai nĩ akũgitĩrĩte na njĩra nene ngai nĩ agitĩrĩte sawa sawa no tũrĩ kũmenya nake Ruthu Ruthu nĩ ndatigirie akĩari ndifika no mũthenya nĩ egũtũgeithia harĩa Ruthu kũhana atĩa tũgeithia harĩa ĩ no twĩre atĩrĩrĩ wee wathiire atĩa nĩgetha ũikarire kũruce ĩyo wathiire atĩa nĩ warĩ kũu ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Njata TV nĩ gũka gũkũ gwitũ Sawa. Nĩ hakwa ndingĩmenya ndathire ũguo nemereirwo rĩu ona Teresa no anjoire anjigĩrĩre ũrĩrĩ-inĩ ona nĩguo ngũmũragia nĩ ũkũnjoya anjĩra ii na rĩu niĩ nĩ kũgwa ndagũaga ndagĩkoroga moko na ndagwa hatarĩ kĩndũ kĩa ngũithia ngarigwo nĩ ũhoro ũcio mũno mwĩrorei nĩ ngĩkũria ũtuĩkaga gũtũteithia thĩinĩ wa mũciĩ witũ ona arĩa me nja wa bũrũri matũteithie rĩu we nduma gĩtanda-inĩ niĩ ndindaga ũrĩrĩ na nĩwerutagĩra wĩra waku ĩĩwerutaga gũkũ rĩrĩa warĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndandĩkaga wĩra wa nyũmba na kũu ndandĩkirwo kwa mbere biũ nĩ kũrĩa ndainĩirwo kũgũrũ kuno nĩ mwene akĩnginya ũguo agĩgũkinya agũkinyĩra nĩkĩtha twĩre rũgano rũrũ na wandũ nao nĩ agĩekie ũgũrũ biũ nĩ kũhũra ahũraga akĩnjĩra njikare thĩ na ndambũrũkie makũrũ niĩ ngĩikara thĩ tondũ ndiarĩ mũgĩ ũguo akĩnginya ũguo akĩndwara thibitarĩ na tũra thibitarĩ na rĩrĩa ndainũkire ndokire gũkũ mũciĩ ngĩthiĩ na mbere na
agotina me suma. Yo na da video boho na honete. Giga me suma abi. Takiga no mo sumio que wa ha itura ta ko ina acheri. No estoy cargando a que niña que niña gozie murimo. Ana que ni que muria a ti que a puto taivia.
agĩcoka gũkũ mũciĩ. Rĩu niĩ rĩ, rĩu niĩ ngĩona wĩra ũyũ rĩ, ndũrĩ na umithio ũguo. Nĩguo ndonire no nyambe nyumagare hanini. Na ngĩona wĩra kũrĩa Saudi Arabia. Ngĩthiĩ, ngĩgĩthũkũmanga, ngĩthiĩ no mĩaka ĩrĩ. O ngĩgeria gwĩka atĩ, kuona kana no ndĩkĩone kĩndũ ingĩteithĩrĩria mũciĩ ũyũ. Rĩu mĩaka yathira rĩu ndagĩcokire ngĩũka. Rĩu rĩrĩa ndokire ĩ, ngĩona, rĩu hĩndĩ ĩyo Simon nĩ aremererwo biũ 2016, Ruthi nake nĩ aremererwo biũ. Rĩu Sikũ nowe nake rĩu ũramateithĩrĩria, na Ngai ateithie Sikũ ndakananyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Na ithuĩ tũrĩ erĩ, ũguo tũrĩ. Tũikare tũrĩ agima nĩgetha Ngai atũteithie tũkahota gũtungata okorwo nĩ Simon na Ruthi. Rĩu rĩrĩa ndokire, rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa kũhana gũkũ ĩ, rĩu ngĩona hatirĩ bata wa gũcoka rĩngĩ. Njikare gũkũ hakuhĩ handũ ona rĩngĩ mangĩhũrĩra thimũ ndiraigua wega kana kĩrĩ. No njũke, ngahuthũka, ngoka ngahota gũkĩmarora. Rĩu ndĩ gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ rĩu ndutaga wĩra wa saruni. Ndutaga wĩra wa saruni. No kũgeria ndĩrakĩgerania na ũrĩa ingĩkĩhota kuona mbeca cia gũteithĩrĩria. Ta rĩu kwĩ mũndũ waigua Ruth aiga arutaga wĩra wa nyũmba, akĩgũthwo nĩ mũndũ na maũndũ mau, nake Simon nĩ erutagĩra wĩra wake na arĩ mũgima mwega wa mwĩrĩ. We wĩ ta sister cia andũ aya, wĩiguaga gũcaya atĩa thĩinĩ waku? Ngoro nĩ ĩiguaga ĩnyihĩte, tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa ũkoraga brother yaku, ko nĩ ta Ruthi, gũtirĩ ũndũ mangĩkĩra, no ũkaigua ngoro ĩgĩcaya mũno mũno makĩria. Niĩ no Ngai nĩ ateithagia kũmĩrĩria na kũgerera mũno inyuĩ andũ a wendi mwega mũtũteithagĩrĩria. Tondũ korwo mahũta rĩ, mangĩhũta hau nĩyo ningĩ ingĩigua nginya ingĩona ta Ngai andiganĩirie. Yes. No nĩ njokagĩria ngatho tondũ we, we ũratwĩrorera. Nĩ ũgĩtuĩka wa gũtũteithĩrĩria nĩgetha ona okorwo nĩ taya marĩ ahũnu, ona no mage nginya gũkoragwo na ma stress maingĩ. No tondũ wĩ mũhũtu, no nginya ũrĩkorwo na ciũria nyingĩ, ũkeyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ Ngai anjigĩte haha, hũtĩte ũguo, ingĩrĩ na hinya nĩ ingĩrathiĩ gũthũkũma. No Ngai nĩ andeithagia mũno. Na nĩ njonaga onao nĩ mateithagia, Ngai nĩ amateithagia mũno tondũ okorwo nĩ stress ndionaga mena stress. Na mũtikananyitwo nĩ stress Simon na Ruthi na Sikũ na ũkĩmatungatĩra gũkũ tondũ no ũtinda nao. Mũmenyage Ngai amũigĩte ũũ na gĩtũmi na mũthenya ũmwe no akamũruta thĩna-inĩ ũyũ. Na nĩkĩo tũrahoya we ũratwĩrorera. Ngai igĩte atĩ mũthenya ũmwe ũtindĩte nja cia Jehova nĩ mwega kũrũgenge ngiri na ngiri. Ũguo mũthenya ũcio waku ũmwe ũngĩtũmĩra uge atĩ ũmũthĩ ngũthiĩ ndute wĩra na ndũgame na mũciĩ wa Wando tono, Ngai no arĩkũrathimaga. Wow, thank you nĩ tondũ wa kwaria wega. Asante sana. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa mũciĩ wa Wando tono. Na ũkoragwo kwa Maiko Gĩthũngũri, kũrĩa gũkoragwo na ciana kana andũ bamĩrĩ ĩmwe makarwara mũrimũ ũrathiĩ gũkuhanĩrĩria. Na mũrimũ ũyũ ti mũrimũ ũngĩrwo atĩ o mũndũ akĩruta ũira oige atĩ angiuga nĩ mũrimũ ũhana atĩa, nĩ mũrimũ kĩriga. Tondũ Simon nĩ ũramwona haha nĩ mũndũ warĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ mũndũ wĩna future ya mũtũrĩre wake, mũndũ warĩ na kĩoneki atĩ mũndũ ũyũ no egĩre mũciĩ wake, mũndũ wĩna kĩoneki atĩ nĩ akegĩra mwana wake eyonagie, mũndũ warĩ na kĩoneki atĩ mũndũ ũyũ nĩ agakorwo mũndũ mũnene bũrũri witũ wa Kenya. No kĩoneki kĩu gĩkĩaga kũhinga nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa waingĩrire thĩiniĩ wa mwĩrĩ wake, e mũgima atoĩ nĩkĩ, na nĩ thutha wa mũciari wake kũhurũka. Na he kiugo mũndũ gwĩtwo
Simon ya hutiga ati mua o ona kia kihuruka ni kari ya huche ya ugu wajiku hai kara kira huche ona kana no ni akure tu awarite uri muto oi muke igua oki uwa na kia ni yari namuru walu oki kuhisi dia no waki igua mauta mauku kuo na mucio ni mucio ubatara kurogwo na njira nene muno ona wona wina ihigo guo ona ohana ou ni mucio ukoragwo ugibatara kurogwo o muthenya o muthenya o muthenya tondu na tucokerie andu a wendi mwega arĩa mararogama na mucio uyu kwĩ andu meyumĩririe matigo marogomaga nao na inyuĩ mũndũ ĩtotecia nĩguo andu acio nĩ wega kũmatambũra Jokaria gatho andu a wendi mwega ta wanjĩhia wa kũrĩa kasarani nĩ mũtumia mwega mũno gũtirĩ hĩndĩ ariganagĩrwo na ithuĩ o mweri nĩ atũririkanaga agatũrehere thabuni cukari Ngai amũrathime na he andũ angĩ okaga na arata ake airĩtu ake Ngai amarathime mũno na arata ũrĩa marathimĩte na ndakanareke mage rĩkanare na njokerie Father Muigai ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ nĩwe warũgamire wa coordinator ũhoro wa mwaka ũyũ ũhoro wa atumia acio agĩthima kĩa muoyo acio agĩthũngũri othe ndĩmacokerie ngatho mũno mũno makĩria na njuge Ngai atũrĩa marathimĩte atumia acio agĩthũngũri nĩ maririkanaga marĩtwa ĩĩ wanjikũ nĩ maririkanaga matambũre he atumia mũroreri wa gĩthima kĩa muoyo ngwĩraga niĩ tabarĩra ĩno niĩ ndutaga ũira ngauga he maũndũ manene mũno yaneka na rora mekaga maũndũ maingĩ mũno ona nĩ njũĩ angĩ marutaga na matindaga gũtinda magĩtambũrwo ona matindaga kũmenyekana marĩtwa mao mageka tu Ngai akamarathima nao manaruta ũira atĩ niĩ he mũciĩ ndarũgamire naguo rĩu ihiga rĩrĩ tũrarĩagaragĩrĩria atumia acio ihiga rĩrĩ tũrarĩagaragĩrĩria mũndũ wothe warũgamire na mũciĩ ũyũ ona niĩ Martin wa Janet nĩ ndirikana ũrĩa ndokaga gũkũ tigwo ndokire gũkũ maita matatũ nĩguo ndekire tabarĩra ya mbere ngĩmĩkĩra handũ kanyũmba itwe kĩna Simon na Wanjikũ na Ruthu handũ kanyũmba ka mabati kũrĩa ndamakorire Simon ikaga ka mabati na he nyũmba harĩa maikaraga rĩu thaa ici ndona mũciĩ nĩ mũnene Ngai nĩ okĩte na nĩ kuga kũrĩ na andũ maneyumĩria makoiga tũkũrũgana mũciĩ ũyũ ũguo rĩ Ngai amarathimage Ngai amũrathimage inyuothe ona thaa ici mũndũ ũkuga atĩrĩ nĩ ngũikia kĩndũ mũciĩ ũcio nĩ ngũrathima mũciĩ ũcio mambe marĩe mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ ngũikia ngiri ciakwa ithano ngiri ikũmi ngiri thate ona kwĩ mũndũ ũngiuga ona nĩ ekwenda gũka gũkũ ateithie ta Tricia amũsapoti na njĩra nene ona Ruthu ũyũ ĩ haha amũsapoti na njĩra njega ona kwĩ mũndũ ũngiuga ngũhe wheelchair ĩrĩa ya gwĩtwara tarĩ ngari nĩ ũkuona andũ marathimĩtwo biũ ũgakoraga kwĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra wheelchair ĩhana ya ngari Simon handũ ha gũthiĩ na ĩrĩa ya gũtinda ũgĩtindĩka harĩa rĩ no kũhihinya kabatoni harĩa we ũgathiĩ kũrĩa guothe ũkwenda gwĩka atĩa kwĩ andũ makoragwo marathimĩtwo na njĩra ĩhana ũguo atumia acio oiga metaga no ũmaririkane nĩ harĩ na mũtumia wĩtagwo nyina wa Kamau na harĩ na ũngĩ mokaga nake wetagwo Ruthi kana Mrs. Kũgua na nĩ harĩ na ũngĩ wetagwo mwarimũ na ndereba wa mwarimũ ũcio wa ngari ĩrĩa cukuru mũtumia ũcio aigĩte cukuru na nĩ harĩ na ũngĩ werutĩire ũrĩa rĩu waheirwo wĩra wa gũita mahiga maya mũthuri ũcio nĩ akoretwo akĩnyita itemi mũno thĩiniĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ aikaraga rĩmwe agoka tũkaiga Ngai amarathime tondũ nĩ mekire wega asante tũkoba kũkũra tũmaĩ tũcokererio o hanini tũkoba tũgĩthigwo tũrĩkĩtie na nĩ getha nginya Simon ekũhoera andũ aya tondũ nĩ njũĩ nĩ megũmacabothi tiguo nĩ Simon ũyũ wamwona haha nĩ ekwambatia ihoya tondũ wa wĩra ũcio waku tondũ wa mũciĩ ũcio waku na ndũkanatũngane na mĩrimũ ta ĩno gwaku mĩciĩ igongona rĩrĩa ũkũruta haha nĩ rĩa kũgitĩra ciana ciaku kũgitĩra bamĩrĩ yaku kũgitĩra wĩra waku na kũgitĩra maũndũ marĩa mothe wĩkaga mũciĩ ũyũ
twitaga mucio wa ndo tono kuria ukoragwo na ndwari ya ukoragwo ati murimo ukoragwo ina ruo mwiri murimo rwaraga no ndo kuigwa ruo mwiri no ni kuigwa ciga ciaku ni iraga hinya ni uraga gukira haria uma na wanyitire mwana wa mbere wa keri na ona wa gatatu ni akoragwo akutitio na tugacokia ngai ngatho tondu na wa kana ni ucio wari utagwo Teresia Teresia kanya mugitirite wega muno na no twathi na mbere na gutikiriria ni twaragia maundu maingi thiini wa thabari-ini na yagiri makia mongarehe ahunjia haha makari maundu maingi muno apostol Teresia wari mwajega arari maundu megii ni thingi na njira nene muno uhoro wigii foundation ya kwanyu ya kiumo gia kwanyu gia ciari aku kumenya kuu kwanyu kwi njira maundu ma miturire yanyu ni getha ukamenyaga atiriri kana ni ukoragwo wikarite na njira ira yagiri kana ni ugekora mathina-ini muico muico wa uhoro tondu uria gukwirithika kwia mundu ta Simon wi haha ona kana Rudu wi haha andu ta aya ni mahoyaga ngai o mundu ari o kioneki kiria akoragwo nakio kia muturire akaya mwathani iyo akora nenehe ni ngenda gwikona ni ngikona na kioneki kiu ni kihanite akiagire ihinda ni tondu riu mundu uyu witwo Simon wi haha uria ngiri na makuru ndagĩri na magũrũ ndangĩehera hau haha no oire tũmwĩkĩra kahũhucia tũmũtare na hake ndakĩhota kũrũgama mũndũ wĩthiaga magũrũ make mũndũ umagarara Ruthu take ũrĩa wĩ harĩa nĩ mwake igũthina nĩ rutagĩra wĩra wake wa mũciĩ na rĩu tha ici Ruthu atindaga hau ahurũkĩte no aime na kahũhucia aime ethambie ekie atĩa coke acoke ũrĩrĩ na ti mũrimũ ũgũtura maũndũ mangĩ tukĩrega mwathani ndakarareke tũgatũngana na mathĩna no wega ũrĩa wĩhaa nĩ atĩ igongona rĩrĩ njũkĩte kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩngĩ twarĩkwaragĩrĩria nĩ tondũ ciana ici wa makagũrĩra thabuni ciana ici matingiuma haha waigareke marĩe mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ kĩrĩa ngai angĩkũhe kĩu nĩ kĩgongona kĩnene mũno waiga nyũmba ĩno ndĩkanage thitima ndĩkanage gĩa kũrĩha nĩ tondũ rĩu mũciari wa mũciĩ gũtirĩ wa mũciari gũtirĩ na kwĩna ndwari nĩ atĩa kũngĩthiĩ tiga andũ a wendi mwega merutĩre mateithie mũciĩ na njĩra ĩrĩa ngai angĩmateithia o toguo Martin wa Janet okĩte gũkũ thabarĩ-inĩ ithatũ no ngai nĩ mwega tondũ rĩu ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu aicitigwo kũrĩ gũtiarĩ mũciĩ thaici kwĩnaguo andũ aya matiikarĩte wega o thaici nĩ maikarĩte wega rĩu thaici tũraiga atĩrĩrĩ makontinu na irarimo nawe ngai akuongerere kĩrĩa wĩ nakĩo mũhuko-inĩ waku ona mũthithũ waku ũtherere mũno mũndũ wĩtwo Wanjikũ Wanjikũ kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũreyũria atĩrĩrĩ na citũ ũyũ twakorwo tũkĩmĩaria na hau ũguo background na hau ũguo thutha aciari aku nĩ mũrĩ mweka research mũkamenya kana nĩ o hihi marĩ na thĩna wa mũrimũ ũyũ baba wanyu cũcũ wanyu kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩciũria ta icio na tondũ we ũronekana hihi no ũkorwo ũtwĩrangĩte tũmaũndũ rĩ no ũtwĩre kana mwana tuge tũmaũndũ ta tũu ũguo twa kĩrumo kĩa mũciĩ wanyu Wanjikũ tũmaũndũ tũu twana tũtwĩria ũtuĩka tũtirĩ twatũmenya wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngĩtwarĩ haha gĩthima-inĩ kĩa muoyo mwaka hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na cũcũ haha na rĩu cũcũ oragio rĩ oigire ndarĩ thĩna ũyũ rĩu koguo na kuona gũkũ gwitũ rĩ mũtumia ũrĩa ningĩ twĩrĩga gũkorwo nake haha nĩ aheanire rũgano rwa gũkũ akiuga nake ndarĩ ũndũ ũyũ rĩu koguo gũtimenyekaga wega no we mwĩroreri wa gĩthima kĩa muoyo ũngĩkorwo ũteithĩtio nĩ ngai ũkahota kũmenya handũ harĩa thĩna no ũkorwo hana ona kaba tũkĩgeragie ũguo kahora gũkĩra tũtũre tũthĩnagio nĩ ũndũ ũngĩthondekeka na no tũkene mũno na tũgũcokerie ngatho Yes, kiu cio ni njega muno Ruthi ni we kuwa utaga wira ri andu acio magwikagire tu maundu tu ugu magwikagire magi kuna nginya kuguru ri mwakinyanire nao ku
Me quiere dar por si la na o ni me cae ni yo ni cae. No hay que yo. Mami. Ajá. Aunque a ti gane nao. Na a ti le ogo me quiere o tu a de guitarra o y capia. Ti o te llama o te quiere. Mi madre ya me ha dicho que de la guitarra no me tiro cada día cuatro. Mi cara va con. Me ha gustado la guitarra. Me ha gustado por la guitarra. Mamá que ya no te da que tal que gane con guardado y de. Ni la visita de la media me cuno de ni tú. Mokiré más que coda coro tú. Ogo, atari, canane, no, ahora tu marana, ya. No, muy bien. Ojo irana. Ojo irana, eh, ojo muecanete. Asa, no, muy bien, tu ari toda la guiana que hau. Tadio, ojo. Esa no va a terminar ni no cocoro. Ahora muy bien, tu ari guiana. Vamos, yo, yo. Eje. Ajá, y todo. On, areneipa. Dirio si hay oca oca hoy ni me voy a llorar que tengo que tocar con ganas muy de tu voz y que tiene a que ni una cocoro. Wow. Ok, yo no amo a ella una vez, pero no ni amo a ella. Bueno, amo a ella. Yo creo que amo a ella. Ahora con otro vino a cu. Wow. Ay, con amo a ella, que le vega. Mundo le ojan a ir a la que peña muy a la nájera. Tato kau ni kau aku ingat temu orang. Hati hati tu lah kau nemui. Asa. No kau juga tu mula aku nanya. Hati urugi. He mula lagi hari aku jadi urugu wahana. Asih ni kau hidup di dalam kerja. Di dalam kerja mau tu tambah ikut. Kau juga ni. Kau dah hati aku. Ukuran ibu gimana muka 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 dah aku ikut nona niat dia dah aku ikarut. Bisa jadi apa? Dari kata. Indah sebagai orang di nama siapa aku. Korod di nama odoh maiki mana ni? Nau begini bawa dia. Ni mungkin nama mereka kira kira buat kira kira hujan, kan untuk tegu kira. Mungkin nama mereka kira kira orang, tapi mereka main kefiu. Walau, mana ni mama, ni mungkin nama ni main kimo, mana buat terakhirnya, tapi mereka. Baik, okay dia. Okay, lagi. Kau deh lah, ni aku mana aku, mungkin aku ini. Oh, kau ini kamu nak korang ni. Ni orang gua, orang muri tu monokan lah. Okay. Wow, asyik sana. Jadi dia nak terus lagi nak bina udik kiri. Wajib tu. Kui nama udik hari lor dia teri. He macam na. Jadi dia aku tari na adua wedding mui kala muka kali. Tahu tu gua mati mui jadi siapa lagi di mana adua wedding mui kala muka kah. Tahu he di. Kau ada tu madi na tu hati kami itu. Ni madi na malu kamu hari tu kerja. Mari tu. Tu ye, dah ada. Nanti hari tu kerja madi na maike. Ada tu modu hari dia ada tak ke tu ini. Orang na mui kari tu aku. Tu arah lagi lah. Muti dia. Aku kau ni tadi dia terasa sehari lah. Jadi orang itu dia fikir nak kau ni kau mami yang moro aku. Tu kasih lagi karya doko makore ya, doa mami aku dia nak kau di fitar. Tu tapi dah kau korea, muka dia di tari mui, muka dia lagi, muka dia Hawaii ni, lagi tu kanyu amai. Mamu kanyu di bawah lu nak ke? Mami ada kini dia kira orang nak ke, ayat itu kau ikan kanyu pa, ikan dia huiruce ya. Oh nama mamu kanyu. Aina de nocio, Ani, aina de nocio. Na de na ni ka de ta huru cha mi aka e re re wa yeso ka go ka ko huru ka. Ah, sawa, sawa. Thank you. Ah, Simon, ogena kugatia ru todo. Daigwa mosio wanyu kainya umenyereje. Na ru we no emo rume wa go. Ogena kugatia. Na murimu yo okoro kwa hatri yatia. Na verida geria gukoro ikiri hideyo. Wa utaga vida wa
Vale, mugima. Vale, no, guima, pero va muy. Neje. Y mientras va. Morimos con tu muera. Morimos con el que le pide tanto en eso que hay un mundo de duda. Seguro. Ahora voy a entrar a montar eso para duda. Yo, de verdad, es mi mamá. Es mi mamá, ni tenés que dar a Tanare. Tanare. Sí. Yo era de Tanare. Tanare. Y es cuajo. O cuajo. Ah, es mi mamá. Da horna. Yo paso a ser yo, sí, mono, no es mi mamá. ¿De qué veja a cu? Yo como que me era yo, papá. Ogo no arisu no amu lo gamba kira vita swa faisa. Wow. Wari mudo lo gamba kira. Nda tenga kira mudo. Amu lo na inyo. Lo kondo kanga so kanga so kanga ko. Amu lo mudo wa kenji kare ide. Lo sofa ina mi akaiga na wikare te wotare wai magara no magari dio no vige na wite beiri na kahuchea. Ina mi akata iga na. 2016. Wari mi akaiga na. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Kaya kiri mo lang yako mo kami. Luka makay kayo lo mo kiterite. Ina na isi. Alam ko heo mo mo gawa mo yun. Yung taga kwa liya. Wala giya na ado. Ado masera ko kundi mo wala giya na wega. Ulo siya iti mo ega. Ito mo yun. Iye. Luka wajik ko toro eno mo na mo nolira ka na ado aya woko uli. Niki, niki mo patara mo na ado aya magiru kama na inyo woko mo siyo. Niki kine ne yore iwate. Heve na. Niki, muy buena, orito, vino a mucho, muy fatal, coga, buena, guara, ni aduare. Tenan a con agua, como orito mono, ne, si ocho quirewa, dawa, ok. Na ma, na mae, na lintima, na ribia, Corea. Ok. O no, so quere muy lo de ya de negatori, que yo mucho quere a tener. Simonia, valide, burimuhana, tenaba, narut, tu diete, otro equipo. Mwana nari wa yedimaki ya mwoyo kwee soka todo no koro tari geduma haku he nari unehede ora higore la TV yaku ore toku gete hau bere ni ati mwani mwoyo wa ingedita dine wa amosi uyu dumenye ka kihoni ya kiyagu todo dine wa amosi uyu nukora huo na saimwana nitu saimwana da kihota kwe roga mia da kihota kwe tuara na waikare ire huiru chea o corona rudi taguo ne mara ke monai kareira huru cheine ni na ni ona ni dere na to madi na to amuire ni ko go muiro ri waja ta ona we na hinyo guo ugacokagiria ngai ngatho muno ni tondu tari bore idu to de gerire ri athaisi ore atwiriragiria na tutikihota no muthenya umwe wa mithenya ni jiteketie ngai tondu ni ari hinya muingi no tukahota ona aya no magetora na maguru mao thake enda cia kinya. Wow, thanks sana na baya thimu tumarikani ile mundu ngi support mushi uyu kana uhure wenda kumenya maige ni 0748469691 jokere 0748469691 ikoyo ni madamu mahawo presia aba ukoro elaka udu waleka duga na niwega todu ugeda kumenya mushi uyu na uire hena maguru maku ugeda kuhurathi mu umenye maudu maige ura uko ne open uko kuhikuri to any time na toro ni mushi wakuruga muona guo ni mushi waguta idio na mushi waguta idio doke higa guo uo ugeuka uko uirie kwa maiko kwa mushi wita kwa wado tono ni uoka ni uoka wa saimoni hau yo mera kigo ani mu kwa ni na wajiko ona rudu da imaga guko mundu umagaraga no ucio mu twari horo wake aya matindaga guko tiri mundu ngiuka guko wae kumakora o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya leo sai mu ndera turikie na kwa berio na kamuhari uko na kwira ndo aya tukirikia kigo kire uko na kumatiga nakio kire ndo na kumatiga nakio kana o yo kenda kumera okoro to ginyo gobe na isi ugenda kumera yo kera ngimutiga ingenda kumatiga nakio ne ndumege tudomire ehe
Mira, todo mira, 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 yo que estoy en aquí, pongo que me quiero bien porque diga, aleluya, tú me ten, mi mahoya. Amane, todo bien, mi mahoya. Amane, todo bien, mi mahoya. Toria, gaito, toirio, mi mahoya. Aleluya, tú me ten, mi mahoya. Amane, todo bien, mi mahoya. Simon, bueno, yo cuando tú hoy a tu querida, y hoy a la cunillo y todo, luego tú le te haja, ahora guía naca y leo y la vimos de toco la vimos allá en el joder, no, la guinaria me cuadra en la tercia, monaria, maya de querer y esta parte no, para ni menos bajo ya. Joder, yo voy a tener un robo y cante en la iglesia, creo que nosotros van a caer, tú nunca van a saber, de que nosotros más de mega yo van a caer. Yo estoy aquí en Ninja Banca, ni tan que yo te cruzo de banca, papá. Tengo que ganar, hay Ninja Banca, me hacen, me quemo, me hago, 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 ya se acuerda su papá, no te voy a con ella con el jovan que te den yo, no me mataré yo van que yo más jovan que ya se acuerda su papá, la que no es víctima de que no más jovan que gozo de no acu jovan que ya se acuerda su papá, nunca que van a estar, yo van que era de moco la de más jovan que el mundo por orio veo de jovan que el mundo son grados por igual que cañata, más de menos la de más con el llenado, ya se acuerda su papá, nunca que van a estar, además hoy ya me cae tan moda, moda que he visto, me he camado de mega como no se acuerda su papá, yo me quedo muy muy jovan que esta corona de jovan que tú la de mira jovan que tú ni de gai vitu e ko baba tu ma gai natura igotu na vena jovan gai toi sore ka namuri mo sen jovan gai toro ra tv hi desu da ite jovan to no horo sen jovan gai to ni ne u me mo sura to corona jovan gai e ko to baba o wasu da no aku jovan gai wa to ni ra wasu no aku jovan gai no atu ra jovan gai ni wa ka de kanro ya ku jovan gai at ko tire o tire wasu o ge ga ha ka namu no gai vitu e ko baba o wasu da no aku jovan gai yu ga ku ki na ta jovan gai na do me ri to na ka na no re ora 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 ka jovan gai e ko baba ko tin na ta de ni no tra de ma de ni no tra da jovan gai e ko baba ra ni no tra de ma jovan gai tu ma ra di me re me ko na jovan gai ma ra di me o de tu ko jovan gai tra de mi na jovan gai se na ni ni ra di me jovan gai e ko baba a di mo ko ra de ma gai vitu e ko baba Soki magazine de Jovan Gai, con el cuello que tuvo tu guerrera Jovan Gai, Soki magazine de Jovan Gai, y tu grupo, y tu gango nata, y tu caneta Jovan Gai, tu tira negana Jovan Gai, no la traca, no la cuana, tu tira de ma muere, y después baja, y tu gango nata, de la gurunda la cuna musulmana de Vito. Amén. Amén. Wow, Satsana, de huevo, Kuaikina, ok, Musio Taivia, Oregimo, Kayakura Dimena, Sokelie, Ario, de Macora, de Mora, de Musio. Ona eva isi kutuka pati na womwe kwa hikara woki menya mahana atu ya ne marite ni majuite weo giko guoveri kuberera agidhima kia mwoyo santieni sana jitako mati ni waja aneti mwoi waka mereta kwa samwoi gathuru kuhuri ya ni wazaita wazihe my sister tulo oleka vila ambisha isi kagea wega kitako jen kwa hivu kwa mwuna adhima gena mwekewe maudu mega na mwudina bre na kurorera channel ya Martin Janet ya YouTube subscribe nigetha maundu maria mothe ronaga hau uguo magagituikaga wa kumamukira magatuikaga gutithika santeni sana santeni sana shalom shalom shalom, shalom.